that Uhuru was oppressing you. Uhuru allowed you to live, to operate, and did not even conduct a sham impeachment like the one you conducted in the case of my brother. Guku Karua akiuga ati we nihotorete kunyitanira na Gachagua na niguo guthondeka timu iria ikuhota kweheria thirikari ya William Ruto. Wacheni tusimame tuseme la, tushikane mikono tuseme nchi ni yetu. Ukipatiwa nafasi kama kiongozi, sio title deed, Kenya si yako, Kenya ni yetu sote. Meranire guthio na mbere na kunyitanira noho kunyitithania atongoria gikuma kundu gutiganite na muoroto wa kuinukia President William Ruto uria merite rita riri ndangĩrisha. This is the first time a government has gone for the children, our young people, the Gen Zs. We want to encourage our young people that they are on the right side of history. I want to affirm my children, my sons and daughters, the Gen Zs. Please carry on. You are doing a good job. Ngeithi ciciukite o riri Gachagua atanyitwo kuruguria kiama giake nake Karua agitanywo gukuja na Kenya na kurirukia federa ya kiama giake kieru kia PLP. Icera ria uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua kuma itura-ini ria wa Munyoro nginya itura-ini ria Kimunye gicigo-ini kia ubunge gia gicigo county-ini ya Kirinyaga ni icera ria ritigite ciuria nyingi cia kiuteti uria uteti wa kirima ukorwo gitwarithio na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimunye county-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Tuguthina mbere na icio cia Sugoi-ini ati wiguano wa kiuteti gatagati ka uria urari munini wa President Rigathi Gachagua na mutongori wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua urarehe wathi mweru uteti-ini wa Mount Kenya. Kuna mucemanio uyu ni kionereria gia guthika uthu wa kiuteti. Icera-ini riri rikionekana tari kuhoya muhera thutha wa guthukaniria maritwa hindi ya kambini. Atongoria aya eri meranire kurutania wira hamwe na gutigirira President William Ruto ndanathurwo ringi. Mwangi wa Maina ni uratuhe riboti ino. Kuma kugurukaniria beri ya kiuteti githurano-ini kia mwaka wa 2022 na guikaniria miario miruru o mundu akimathira ngwataniro yake ya kiuteti kura, Rigathi Gachagua na Martha Karua monekaga tari thu cia kiuteti cia miaka mingi na makoneka kai gutari hindi igoka mirugamo yao ya kiuteti itwarane. Guko gutuma ndugu nigetha rurire rwitu runyitane. Indi tondu maundu macenjagia ta kufucia kwa rithohoka ni uteti, erea ni maiguanire guthika utho wao na makiranira kuhingura peji njeru riri mararira ndama cia kiuteti. Kuma wa Munyoro Rigathi atwikanitie ng'ongo nginya itura-ini ria Kimunye kuria tugite Martha na akamutwarira mwati ndurume na ngoima aritathi njo ya gwitikirika. Martha riu aramwita my brother na Rigathi akamukura na atangatha ya ruriri. Well, you can impeach him, but people have declared him the people's deputy president. And you can see everywhere he goes, he is being treated as such. My brother, march on. Talk to Kenyans everywhere. Omunyeto kunyitana na ngadeno itu ya ruriri. Martha wa Karua, my elder sister. We shall benefit a lot from her counsel. We'll consult her regularly alongside other Kenyans of goodwill so that we liberate this country. Mucemanio uyu ukorete aingi materigiriire na riu urehete wathi mweru uteti-ini wa kirima erea makinyitana moko na kwambiriria thabari njeru. Martha akioneka gutwika muteteri mweru wa Rigathi Gachagua. Riri micemanio yake koretwe kihurujwa mageria-ini ma kumwagagia. Wachana na ndugu yangu atembee mahali anataka kutembea. Wewe tembea ile mahali unataka kutembea. Hatutakuuliza, lakini hatutakubali utufungie na kufuli tushindwe na kutoka nje. Erea maugite riri no ikinya ria mbere thabari-ini ndaya iria mareire ya gukombora bururi kuma moko-ini ma President William Ruto. Neno ni ndugu turanyitithania tondu gikuyugaga ndugu ni ndui ni makinya tuyaba kuthondeka urata witu no urata uyu tukurimira ati no binya urigiaga ni twanyitanira na tondu ni muona tuyaba andu ingi tukuthondeka nginya kwagire. Martha oigite itungati ni mundu o wothe urarugama na bururi na kurekereria mugambo wake riria maundu marahitana na kunyitana gwake na Rigathi Gachagua
kwĩrĩgĩrĩirwo gwakĩrĩria mũgambo wa kũruta thirikari mahitia rĩrĩa ĩrogoma. Ithuĩ nĩ twĩitungati cia Kenya, mũndũ wothe ũrebeana kũrutĩra bũrũri wĩra, kuiga mathĩna ma bũrũri mbere ya mathĩna ma. Martha Karua has a great history of liberation. She has fought for the dignity of the Kenyan people. She has fought for freedoms of the Kenyan people. She has insisted on respect for human rights and good governance. Martha oigĩte ona akorwo arĩ na mĩto ya gũkarũgama gĩturwa kĩa president magacokanĩrĩre meciria na atongoria angĩ na kũrũgamia mũndũ ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto irebe-inĩ. Hata chama tunaweza kuwa many political parties but all marching to the same direction. And I know many of us have said, I also said that I'll be vying for presidency, not for another seat. But this time round, we want to say the nation is greater than any of our ambitions. Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire president makiuga nĩ arahunjia ũkabira na kũgeria kwahorania Agĩkũyũ na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ndũgũ ĩno njerũ ya kĩũteti rĩu ĩrĩgĩrĩirwo kũgarũra ndama cia kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marethana kwĩrwo ana a ũici kũndũ gũtiganĩte wadi-inĩ ya Inoi Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ihinda-inĩ o rĩu ũici ũcio ũrahanĩkaga, aikari nĩ mahithũkĩtie mwĩrĩ wa mũndũrũme ũratigirwo atinangio na mwĩrĩ wake ũgatigwo barabara-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmũrĩ. Gũgĩkwĩrwo aroragirwo kũndũ kũngĩ na mwĩrĩ ũrateo itũũra-inĩ rĩrĩ. Mase Wadi wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Riboti ya Kĩeba na Kĩmako ĩrerũkĩirio aikari ma Kĩmũrĩ wadi-inĩ ya Inoi Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme wokũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũtetwo barabara, magĩtarĩria wagagu wao. Aikari aya matetetie itũũra rĩrĩ gũkorwo na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Eto nĩ andũ twoka twakora hena mũthuri ũragĩtwo aba na agĩikio twamũrora tũtina mũmenya na bwayo ũcio thainĩ-inĩ nakuo nĩ kũrora thiro mũndũ ũngĩ barĩa mũthaiga aratiga bamĩrĩ yake na toro thibitarĩ kĩroko twanyita nĩ arakuire. Densi ĩno ĩrapenire ũtukũ na harona mũndũ ũngĩ araũrirwo rithathi mwena-inĩ wa Kĩmũrĩ ũtukũ wa ira. Insecurity igũrũ ĩthĩ mũno mwena-inĩ wa Kĩrũgũya, nĩ tũkwenda thirikari ingĩre maũndũ-inĩ acio mwena-inĩ wa security. Ũtukũ-inĩ wa gũkĩa tarĩki 25 kurarĩ na gĩko kĩa aici arĩa marethaĩte na mĩcinga makĩrongoreria mwene nduka ya M-Pesa kuma taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Ĩndĩ igeri-inĩ rĩa mũndũ wa wendi mwega gũteithũra mũtumia ũyũ ararathoda na arakua. Mathaa ma thaa 3:30 kwĩ mwanake wa barĩa mũthaiga araumĩrĩte gũteithia mũtumia ũratunyagwo mbeca nĩ aici. Mũtumia rĩrĩa araugire mbu mwanake ũcio araumĩra gũthiĩ kũmũteithũra ararathwo nĩ mĩkora. Rũcinĩ rwa mũthĩ twerwo nĩ arĩkĩtie gũkua. Kĩeba kĩnene nĩ gũkorwo itũũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩtena waganu ta ũcio, no nĩtũrona ta kũgũcokete waganu ta ũcio tondũ nĩ itũũra rĩrĩ nginya ũici wa ngũkũ ũkuo. Aikari aya maugĩte kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ gũcũngĩrĩirie itũũra rĩrĩ gũkorwo na ũbagũku wa ũgitĩri, kuona andũ maraiywo thimũ makĩinũka ũtukũ na rĩngĩ ona aici aya kũingĩra mĩciĩ-inĩ kwĩya ngũkũ. Itũũra rĩrĩ reke njuge rĩrarĩ rĩndĩ mũno na security nĩ tondũ kũringana na riboti ĩrĩa ĩ gũkũ kinya thimũ andũ maracunwo thaa ĩmwe. Nginya mũndũ e bikibiki-inĩ igũrũ ũrakora nĩ aracutũrwo bikibiki-inĩ, thimũ ĩkathiĩ ũkaringo ikobi, thimũ ĩkathiĩ na andũ acio tũtiramamenya. Koguo nĩ tũngĩũria security, tũreterwo security tondũ tĩkwega area ĩno. OCPD wa Kĩrĩnyaga Central John Torori agĩkĩra ũboro ũyũ mũkonde ugĩte maobitha ma borithi nĩ marethana na ekwĩro a wĩici arĩa maragagia aikari, mũingĩ ũkĩũrio kũbũra riboti ya mũndũ mangĩkorwo magĩkũa ceceni-inĩ ya borithi bakube namo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi.
Na tuguthi na mbere ni ati family imwe kuma kaunti ya Nairobi irenda kihoto kia mwana wao wokuru wa miaka 15 githingatwo ni thutha wa kwirikana arahurirwo ni murutwo marathomaga nake cukuru-ini wa St Francis Kaja mwena wa Runyenjes kaunti ya Embu na muthia arakua akirigitwo nguraro. Aciari a Shelton Caleb murutwo wa kirathi gia form 2 maugite magiria mao magukinyira murutani munene cukuru-ini ucio ni maringite ihiga magitigwo na ciuria cia niatia gwathire na mbere. Komanda wa borithi gicigo-ini kia Embu ya ithwiro Anthony Maina agikira uhoro uyu mukonde aigite aciari a Caleb na mandikithitie riboti igi gikuo kia mwana wao na uthuthuria ni wambikitwo niguo kumenya niki giathire na mbere. Nikakuja hiyo Wednesday asubuhi nikaongea na mwalimu mkuu saa 6 na poti hapo wakati ametoka darasani, na tukaongea pia na mtoto alikuwa hapo akajieleza chenye kilimfanyikia, na mwalimu mkuu akasema nikamuuliza kuhusu yule aliyemuumiza kutakuwa aje, akaniambia atamfukuza aende alete mzazi wakuje wa kesi, lakini mimi for the time being niende nishungulike na hospitali ndio mtoto aweze kuanza kutibiwa. Ni kama kwa mtazamo yangu kama familia naona ni kama kuna jambo angekuwa anataka kuficha pale, na ndio maana simu zetu achukui na kuna ujumbe yote ametupatia kwa sasa. Kwa hivyo tunaomba haki itafanyika kwa ile hali ya hiyo njia ambayo tumepoteza kijana yetu. Na tukitigana na ripoti yo yake ni ati atumia kuma itura ria Gamba Limuru ni marurumkete na kurutura arume ao ciendirine cia njohi guku magikaya ni gucokerera kwa unyui wa njohi cia ndugugio na wagarari wa watho wa biashara cia njohi matura-ini. Atumia aya marendekithia kuramatwo gwa biashara ino ni thirikari na thirikari gutacukia makinya kuri aria macokete kwendia njohi cia ndugugio na dawa cia kulevya. Charles Gikuga niwe na ripoti ino. Gucokereria kwa uhuthiri muru wa njohi cia gutuhuhia itura-ini riri ria Ng'amba Ndeia Limuru nikuo gutumite aka a Ng'amba kugamba kwa sana. Akienda kazi hiyo pesa yote ni hapa kwa pombe. Unakuja unauliza na pombe ambie ni pesa ni school fees ama ni chakula utanunua. Marakaretio ni arume ao gutiganiria mawira mao micii na mathaa maingi makaumira iria metaga kambi kuria maingirite na kurika hari mutugo wa unyui wa njohi cia ndugugio. Ciana cikoragwo cirenjire uroci ni thirikari kuringana nao itura riri hakuhi na micii yao na kiwatho ritibatie gukorwo riigitwo biashara ya wendia wa njohi. Hii pombe ichunguzwe, waweke ile pombe mzuri, tena vilabu wapunguze, waweke vilabu zile ambayo zimetosha. Angalia hii kijiji, uangalie area hii. Kuringana na ACC wa itura riri Tabitha Thairo augite ni manyitanire na obitha kamiti ya kuramata wendia wa njohi ya kaunti ya Kiambu niguo guthurima irabu na cienderio iria itahetwo marua ma biashara ya wendia wa njohi niguo ihingwo. Kolayas na county government na kwena inspection iroka na nitukuhota kumera residents ni marauga bashi korwo reduced na nitukuhota ku regulate na Kolayas na county government nigetha tuhote go reduce. Uhuthiri wa njohi cia ndugugio ni ucokereirie na gikiro kinene matura-ini maingi kaunti-ini ya Kiambu, muingĩ ukiendekithia thirikari gucokereria hari bara ya kuhurana na wendia wayo undu umwe na guteithia aingi aria marikite mutondo-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ng'amba Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni agathĩrĩirie itua rĩa president wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo rĩa kũnyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩake gĩa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya AU ũrĩa nyitĩte ũgeni thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. President augĩte icera rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ na muoroto nĩ kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya. Ikua wa Boshi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto ni agathĩrĩirie ikinya rĩa bũrũri wa Guinea Bissau rĩa kũnyita mbaru mũhoranĩri gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Raila Odinga. And to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga but also canvassing support for him. Ruto augĩte mabũrũri maya merĩ marĩ na itanya rĩmwe rĩa kũgacĩrithia na gũkũria wonjoria. We are committed to harnessing the potential that this trade and investment infrastructure provides both for us as a region, for Kenya as a country. Ruto augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũtuĩka ũguni harĩ mabũrũri marĩa kwa ihinda makoretwo matarĩ na thayũ. As African leaders, we can bring more to bear in sorting out the challenges that face our continent. Muthia Ruto akiuga nĩ gũtabania gĩikaro na ministry ya ũkui nĩguo kwandandũra ũkui wa ndege nginyagia bũrũri-inĩ ũyũ. Again, expand the route network of Kenya Airways to include Guinea-Bissau. And I have undertaken that we will be having that conversation with the Ministry of Transport and Kenya Airways to see how we can create better connectivity. Arĩtie ũũ arĩ thingira-inĩ mũnene wa iregi mũciĩ wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati augĩte ũtwarithia wa gũkũrana arĩa moragire mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Richard Otieno nĩ ũrathiĩ na mbere. Akĩrĩra a Kenya ihinda rĩtarĩ haraya arĩa matabanirie ciĩko ici nĩ megũikio ngono wona ũtwarithia wa kinyanĩra. Oho Ombati nĩ orĩtie mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri o yothe ĩngĩteithĩrĩria harĩ ũtuĩria akorwo akĩmĩneana kũrĩ maabitha a ũtuĩria arĩa mambĩte hema-inĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Elbagon. Aririe maya rĩrĩa gũkinyĩtie mwena wa Elbagon kũrũmĩrĩra ũtuĩria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, akiuga thikũ cia ica ikuhĩ ekwĩrwo nĩ megũkorwo magĩikio ngono. It is important at this juncture to also encourage other members of the public who might be having any information that can go a long way in supporting the ongoing investigations into the murder of the late Richard Raymond Otieno to come forward and volunteer the same to the homicide team, and wish to assure them that any information given to them will be treated with the utmost confidence that it deserves. Na riboti yo ya gĩkuũ kĩa Otieno nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ gũkũmithia kũrũgamio kwa mahoya ma gũcakaya arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Githomo nĩ igai rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Honorable Ndindi Nyoro arugũrĩtie mũtaratara wa Kĩharũ masomo bora gũtigĩrĩra mwana wothe wa Kĩharũ na nja ya Kĩharũ nĩ egwatĩra mathomo ma secondary, kũrĩa o mwana wa thukuru wa ndĩ wa secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o term. Ningĩ ciana nĩ irĩnyuaga cũrũ wa thaa 4 na ikaheo lanji. Mũbango ũyũ no ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kuheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora nĩ tũnyorokie gĩthomo na Ndindi Nyoro nĩwe mũmbunge witũ. Arutani aria mohigereire wira-ini wao nio matumaga ugacire karia-ini yaku. Guku Thika Institute of Business Studies tukuheaga githomo kia iguru muno gia theory na practical hari kothi cia hospitality and tourism, journalism, engineering, business, information technology, social work and community health, fashion and interior design, hairdressing and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya Januari no irathie na mbere. Tips College, a highway to future success. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu. Ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake no irathie na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Ongelea kwa wale wazazi wanafaa kuwatunza kama watoto wao, wasiwachilie, wawasomeshe, wakae na. And I will be lying if I say that I live this life without you, even though Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rika rĩa Gen Z nĩ rĩkomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũrũgamia mahoya mao ma kũririkana arunao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano marĩa megũtabanagio ũmũthĩ. Atongoria a andũ ethĩ hamwe na aciari arĩa makuĩrĩirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno makĩenda ihoto cia arĩa moragirwo gũkinyĩrwo. Alice Wangui wa Maina nowe wĩna ndeto ĩno makĩria.
Tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni muthenya utakariganira ngoro-ini na meciria-ini ma Akenya ingi na makiria family iria ciorirwo ni endwa ao kumana na mirurungano ya rika ria Gen Z. June 25th opened up to the reality of change and death are both inevitable. We are going to choose one and we have chosen change. Rika riri ni rigutabanetie mahoya ma kuririkana amwe ao aria makuire mirurungano-ini mwaka-ini muhituku, no mahoya macio matinatuika ma kuhanika. Why does the government feel so much threatened that when it sees us going to have prayers to remember our martyrs, to remember our comrades, they use the police to come and block us from having our prayers? Oho, aciari aria makuire mirurungano-ini ni meyumiririe na gutariria ruo rwao guku makihoya Akenya kumateithiriria gwethera ciana ciao kihoto. Mimi naitwa Mama Erickson ni yule alikuwa amevalia white apron. Mwenye alipelekwa kwa wabunge hapo kwa gate hivyo akalalishwa hapo. Mimi ndio mamake. Na sikumba president popote halipo hafikirie watoto walikufa na wafikirie walikufa kwa sababu ya nini. Hiyo ndio maana yangu sana. Mamake Rex ambaye alikuwa kwanza kuuliwa tarehe 20. Langu ni lile tu limoja. Tunaomba hiyo justice ipatikane kwa watoto wetu. Andu ethia ya maugite matigukua ngoro indi ni meguthie na mbere na kururira ihoto ciao nginya muthia kuona ni marataukwo ni watho na makamenya ihoto ciao. If the citizenry of this nation are comfortable with being quiet and watching this country go down the drain. But for us as young people, we have said we will not be quiet. Maugite hari aria othe makuire no cira umwe hotete gukinya igoti-ini na ugathikiririo tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu. Mtuangalie, mtupiganie hii vita tuweze tukashinda. Na tukisimama na nyinyi msimame na sisi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Alice Wangui wa Maina. Ana tukitigana na icio ni ati kwina mwihoko kuri arutu othe aria mariguaga kigeranio gia KCSE kuona riu mena mweke wa gucokera kigeranio giki o mweri-ini wa mugwanja o mwaka nginyagia riria mutaratara wa 844 ugathira. Arutu aya mabatie kuriha ciringi 7,200 oro hamwe na gukora makiritie ikiro ingi. Gitonga wa Wambui niwe wina horo uyu makiria. Kuringana na ndumiriri ya kanjo ya igeranio guku bururi-ini ni NEC niwehete mwerekera arutwo kigeranio-ini kia njoko gia KCSE na kiria kwa rita ria mbere kiricokagirwo mweri wa mugwanja o mwaka nginyagia mwaka wa 2027. Mundu wothe urenda guikarira kigeranio giki mwaka uyu afatie kwiyandikithia tu wabici nene cia NEC nyumba-ini ya mitihani mwena wa South C gatagati-ini ga tariki 27 mweri uyu nginyagia tariki 21 mweri wa 2. Niguo gukinyaniria ikiro cia kwiyandikithia murutwo urenda gucokera afatie gukorwo anaikarira kigeranio gia KCPE mathomo 7 mbere yo. Mundu wagire guikarira KCSE ni undu wa ndwari kana itumi itangiahotire gwithemeka. Mundu utakinyanirie ikiro cia kwiyandikithia ni murutwo o wothe urathoma gwa thaa ici kana utakinyanirie ikiro iria ciandikithitio ni NEC. Igoro waguo mundu ukinyanirie ikiro icio afatie gukorwo na gibande gia bururi kana passport, certificate ya KCPE, result cia KCSE na mbica ya passport, na igoro wa mothe aihurie fomu ya kwiyandikithia. Murutwo afatie kwiyandikithia na ciringi 7,200 iria afatie kuriha kwetukira mutambo-ini wa eCitizen. Ando-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa boy. Na ari mweri wa guthima na guthomithia muingi uhoro wigie ndwari ya kansa ya njira ya uciari iria inyitaga atumia oro hamwe na airitu na kuiga anake na athuri hatikaini. Ataramu maugite icungagirio kaingi ni ciiko cia kuonana kimwiri na makiria andu maria nini kumagia miaka 15.
Ona kuri oguo ministry ya ugima wa mwiri ni tanyite guthi na mbere na kuheana njanjo ya kugiriria murimu uyu kuri airetu aingi oria kwahoteka. Mihango ino ni yambiriirie mwaka wa 2019 no igitigithiria ndu wa king'uki gia COVID-19. Waithira wa Ndwati ni tuhariririe riboti ino. Mweri-inĩ wa guthima na guthomithia muingi ciĩgiĩ ndwari ya kansa ya njĩra ya ũciari, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO rwĩna muoroto wa gũkinyanĩria ũheani wa njanjo ya HPV kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa airĩtu nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtambia ndwari ĩno, na oho magatanya gwethera gĩcunjĩ kĩa 90% gĩa atumia na airĩtu arĩa marĩ na ndwari ĩno ũrigitani. Na kuona ndwari ĩno ĩratambio makĩria kũhĩtũkĩra njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtwo nĩ ceceni ya uthuthuria ya HPV na kansa ya mwaka wa 2023 wonanĩtie imwana gĩcunjĩ gĩa 19.6 agatagatĩ ka mĩaka 16 na 17 nĩ makoragwo mambĩrĩria ciĩko cia kũmenyana kĩmwĩrĩ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10.7 kĩa airĩtu gatagatĩ ka mĩaka 16 na 18 nĩ makoragwo mambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũmaigaga hatĩka-inĩ ya kũnyita virus ya HPV, kũrĩa aciari oro hamwe na areri morĩtio kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao nĩguo kũnyihia mĩeke ya gũtambia mũrimũ ũyũ. HPV no twambe tumenye njĩra ũndũ ũmwe ĩroka nĩ ũndũ wa kũmenyana kĩmwĩrĩ. Kwoguo ũndũ ũmwe wa kũgirĩrĩria nĩ mĩtugo, behavior. And tukwenda tugena behavior change. Na twĩre ona ciana ici nini na andũ a university ona airĩtu arĩa nini arĩa angĩ othe andũ othe anini mamenye ũhoro wa behavior change, ũhoro wa gwĩka protective, kũmenyana kĩmwĩrĩ protection, kana na tuge na gweterera nginya rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenyana kĩmwĩrĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ HPV nĩ mũrimũ wa kũmenyana kĩmwĩrĩ. Njĩra ingĩ iria icũngagĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩ kwambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ tene kana ciana irĩ nini, kuonana kĩmwĩrĩ na makĩria ma mũndũ ũmwe, na oho airĩtu kũhũthĩra kĩraikũ. No na gũtuĩka njanjo ĩrĩa ĩkĩrĩirwo kũgitĩra airĩtu ndwari ĩno nĩyo njanjo ya HPV nĩ ĩtũngagia ũregani mũnene makĩria nĩ kanitha na ndũrĩrĩ itiganĩte iria ihĩmbĩirie ũndũire wao kuma yarehwo gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa mohagĩrĩirie ciĩgiĩ kansa ĩno ya njĩra ya ũciari maugĩte njanjo ĩno ĩna ũhoti wa kũgirĩrĩria kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari na gĩcunjĩ kĩa 90%, oro hamwe na kansa ya kĩĩga gĩa ũciari kĩa mũndũrũme. Njanjo ya HPV nĩ ĩragirĩrĩria ciana citũ, atumia itũ, ona imwana, tondũ imwana no inyite ona cio kansa ya njĩra yao ya ũciari. Nĩ ĩragirĩrĩria kansa ĩyo handũ about 90%. Tũtige gũthikĩrĩria haro icio cia kanitha-inĩ, tũthikĩrĩria haro icio cirĩ ateti-inĩ, tumenye atĩ ũũ nĩ ũndũ wĩkĩtwo research. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Na tukĩingira thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ atĩ kaingĩ rĩrĩa moritũ ma kĩmũtũrĩre marehaga andũ hamwe na ta njĩra ya kũmanyithania, ciũngano ici ikandandũka na gũtuo cia gwetha mĩaramano. No kaunti-inĩ ya Nyeri onjoria thoko-inĩ ya Kamũkũnji itemi-inĩ rĩa kũng'etania kĩũngano kĩrĩa kĩambĩrĩirie kĩrĩ gĩa kũmenyana na ũhoro gĩcenjetie na gũtuĩka kanitha woma na nginyagia gũbatithio kanitha wa Mũtaru. Mwandĩki witũ wa kaunti ĩyo Kamau wa Mwangi nĩ anyitanĩire na onjoria thoko-inĩ ĩyo na nĩguo tũratũrehera riboti ĩno. Irĩ kwĩgera thaa 4 rũcinĩ o waĩrĩ thoko-inĩ ya Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyeri. Ijulikane kwamba Mungu uko. Mĩhang'o yothe gũkũ yambaga kũrũgama. Onjoria thoko-inĩ ĩno mambe manyitane ngwatanĩro-inĩ theru na ĩrĩa kũmanyitĩra kiumia kĩgima. Ũyũ mawĩtaga kanitha wa Mũtaro. Rĩtwa rĩa kĩũngano gĩkĩ rĩkiumana na rĩtwa rĩa harĩa gĩtabanagĩrio, kuona onjoria ngwĩgirie ĩmwe arĩa makoragwo thoko-inĩ ĩno megayanĩtie na ikundi na iria irĩ marĩtwa macio. Kanini na kanene gũtekũmakania ndini ĩrĩa mũndũ athingataga monganaga kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrie mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa kerĩ. No reke tũmenye kĩrĩa gĩatũmire onjoria aya gũka hamwe na kũnyitanagĩra mahoya. Nĩ kũratwarorire twahobanĩrio nĩ maũndũ tũgakora rĩngĩ tũtirĩ hamwe na tũgĩciria ũrĩa tũngĩnyitana nĩgetha rĩrĩa maũndũ moka tũkahũthĩrwo nĩ maũndũ. Harĩa atumia aigana ũna manyitanire magĩthiĩ kuona ũmwe wao warĩ na wakorwo twarĩ hatĩka-inĩ,
ria mathire kumuona ri mari kou makiaria ri atimia ri makirekana atire na githe to tugie na kigoco haria witu wira-ini thoko-ini itu nä itua rä rä a mä eri 11 thutha å cio onjoria maugä te matingä amu kwä neana kå rä a meneanaga moko-inä ma nyene gå kä te na mawega kä ondo rita Ngai nä ahoneirie andå haha akamarä hä ra mathirä biacara nä tiandandå te ithuä tå tingiuga tå tionaga Ngai tondå ona andå makiuga atä matirendia ithuä nä twendagia tuoka nä tå hoyagä ra bå rå ri na tå kahoera mawä ra maitå ona bamä citå tondå Ngai nake nä atå rutä te kå nene må no kuma rä rä a tuokire gå kå må taro na thutha wa kå hingå rana mahoya ikereka rä rä a rĩendetwo nĩ aingĩ haha rĩa gũitĩka kĩgoco nĩrĩo rĩcokaga na othe makagwa kĩharo na andũ makanina stress tota rĩu guorona magĩũka haha kũina rĩ mũndũ nĩ akũnina stress yake akorwo na stress na agĩthiĩ wĩra-inĩ akwa refresh tondũ na kũrĩ na nginya andũ mambirie gũthiaga kanitha haha nĩ matathiaga na to ũguo tu nä kä å ngano onjoria aya maugä te kä mateithä tie o gå kå ra gä biacara na kä roho na oho kå gucä rä ria arä a mataonaga mweke wa gå thiä kanitha gå thathaia watheru ona amwe no maratiga kå nyua njohi nä å ndå wa kä goco kä rä kå nä gå tå garå rä te må no na gä atå cokia ona makanitha-inä å rä gå ka haha ndå menyaga ndä wa kanitha å rä kå tarä u niä thomaga PCF Mesa na å rä å ngä athomaga kanitha å rä a athomaga na ithuothe twoka haha rä tå tuä kaga kanitha å mwe ndå ngä menya nä wa indi kana nä wa beba tuonete andå magä kå ra må no anake aitå magatiga mĩthiĩre mĩtarĩ mĩega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoyagĩra haha nakĩo kĩgoco kĩrĩ kũrĩka akoragwo arĩ ihinda rĩa kũgayana kiugo marĩkia kwenyũrana mũgate ũcio wa kĩroho makaingĩra mĩhuko mũndũ kĩrĩa gwĩthagathagĩte na kĩakaheana ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno na kũrĩ ũguo rauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũhothi nĩ kĩrĩa mũhunjia wa mũthenya ũcio atekĩraga mondo ta rĩu instrument ici tũrahũthĩra haha twetwo nĩ mũndũ wa wendi mwega na tũkomborithagia na nĩ hĩndĩ tũrĩ process-inĩ ya kũgũra citũ na tuoka nĩ tũcangaga kĩndũ haha kĩnini haha ona ũrĩa ũrahunjia na kĩrĩa mbeca ciothe na nĩ tũkinyĩtie mbeca tũrĩ ta nuthu ta ngiri 150 na tũrenda kũgũra cia ngiri 300 onake akoiga no gũtũhe kiugo kĩa Ngai gĩagatũhe irio cia roho na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ũndũ nĩ tũnyitanaga ithuothe tũgathiĩ tũkanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo tũkanyitĩrĩra mũndũ ũcio akorwo nĩ wĩra wake ũthiĩte thĩ tũkamũnyitĩrĩra tũkamũũkĩria tũkũhunjia tu kĩoneki kĩrĩa kĩambĩrĩirie kĩrĩ gĩa kũrehe hamwe onjoria thoko-inĩ ĩno rĩu gĩtũgĩrĩtio nĩ gũka na mawega makĩria wa ũrĩa gwatanyĩtwo makĩhĩta na kayũ kamwe atĩ kwa Waing'a matigetĩkĩra gũcoka handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kamũkũnji taũni-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi na tũgĩcokereria na twĩna riboti ya mwanya ya mahoya ma onjoria a thoko ya Kamũkũnji Nyĩrĩ. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Egatho tuthi na mbere na mohoro maitũ. Ndudu ya kĩama nĩ matabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa gũtheria mwaki wa iria-inĩ Othaya thutha wa mwaki ũcio gũkorwo ũtongoretio nĩ mũthuri ũrĩa kũrĩkainĩte atĩ ndanyuĩte rwenji. Athuri aya makiuga igongona rĩrĩ nĩ rĩkũhe kĩama kĩu hinya na kuona rĩu makinya marũmu nĩ marĩrũmagĩrĩrwo mbere ya mũthuri kũingĩra kĩama gĩkĩ. Theũri wa Mbogo we wĩna ũhoro ũyũ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthahũra mwaki wa iria-inĩ Othaya Nyĩrĩ thutha wa mwaki ũcio gũkorwo ũtongoretio nĩ mũndũrũme ũtagimarĩtio. Na ningĩ mũno nĩ ũndũ wa athuri arĩa makoretwo mohanĩtio na mwaki ũyũ wa iria-inĩ arĩa manetwo mĩthĩgi ĩrĩa yumanĩte na mũtongoria